zero transaction costs. Eno ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. Andũ kũgurario na ngari gũthũkangio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwamũkĩra Rigathĩ Gachagua kuma Amerika. Atongoria moho wa Kenya Kwanza gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ Murang'a igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere. These particular business people for some reason find like Kibia County as a safe haven. So every time there's an operation, they are able to move the ethanol to Nanyuki. Na thirikari kuga nĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũrana njohi ngananie gatagatĩ ka bũrũri. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa aramithi thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwainĩ tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire arĩ hamwe na gũcoka kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa kuma na nguraro tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nginya mĩario ĩrĩa yaririo thutha ũcio kahinda-inĩ gatarĩ haraya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Tracy Wairimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tukianjĩrĩria maseneta kamĩtĩ-inĩ ya gũthũrima ũtari wa mathabu ma mũingĩ nĩ monotete rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC makiuga rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũgondereire wĩra-inĩ waruo ũrĩa rwathĩrĩirwo nĩ gatiba. Makĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũtari wa mathabu ma kaunti ya Mandera, kamĩtĩ ĩno nĩ imenereirie magavana arĩa matakoretwo magĩkinyia cikaro-inĩ ici makĩrwo nĩ megũcoka gũtũmĩrwo rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩguo maikio ngono nĩ kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Masewadia wa Mũrĩithi nĩ atarĩirie. To step in as a secondary Ndereti ĩrĩa ĩtumũrĩtwo ya atongoria kwamũkĩra mabaki na kũbithĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkinyĩra mũingĩ. Kamĩtĩ ya Senate ya ũtari wa mathabu ma county nĩ yũkĩrĩire rũhonge rwa kũbũrana na ungumania EACC ĩkiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waruo na ũũ nĩ thutha wa gwĩtwo rũtarĩrie ngukumio iria ikurubanĩtio na county ya Mandera ya mwaka wa kĩgĩna 2024 2025 ĩndĩ rũhonge rũrũ rũkaga gwĩkinyia ona gũtarĩ gĩtũmi. Last time we were here, we waited for them until cows came home. The chairperson of EACC did not come. The CEO did not come. So how can we assist in the fight against corruption if the accountability agencies are not part of the conversation? We have invited the EACC on Thursday, the 11th of September. They will take us through county by county all the matters that Parliament has referred to them. In the event the EACC has sent a file to ODPP to consider whether prosecution should be commenced, Parliament has the power not to direct but to ask for a report from the ODPP. Maseneta mogete nĩ kĩeba kuona rũhonge rwa kũbũrana na ungumania nĩruo rwagĩrĩirwo gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere ĩndĩ rũtiratĩĩa watho. It is the direction of the Senate. So if EACC does not follow the direction, they are contempt towards the Senate and the Parliament chair. Nĩũndũ wa magavana arĩa matakoretwo magĩkinyia cikaro-inĩ ici, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũikia iboya kũrĩ rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩguo gũikia ngono magavana arĩa makoretwo makĩng'athĩria mwĩto. The people of Mandera don't see any value in the Senate. I don't know where I can go, Honorable Governor, honestly. So, Chair, we need to work together as stakeholders in devolution to make sure that all the enemies of devolution don't succeed. If they come for the COG,
the Senate should be there. If they come for the Senate, the COG should also be there. Thank you, Chair. We have tools to issue summonses to fine, and in fact, I am proposing, because we have a bicameral intervention, that this 500,000 is too little. We should raise it to 2 million, and they must pay from their own. And we must go ahead and name and shame such individuals who defy the invitations to the Parliament and the Senate. Thank you. Maseneta aya ni moreti magavana makoro mari amwe akuonania wathani wa thirikari cia matura ni uraruta wira na njira ya gutia maseneta na makiria riria meto cikaro-ini ta ici cia gutariria mabuthiro ma county. We have written to the interior, they have not yet riri bara ya kuburana na ungumania ithiete na mbere na kubitiririo ni bonge itiganite thirikari-ini. Kamiti ya Senate ya kuthurima utari wa mathabu ma muingi yugite gatagataine ka bonge iria igondereire wira-ini wacio ni rubonge rwa kuburana na ungumania EACC. Ngiribotera Inoro TV de bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Murithi. Eguma sina ripoti yo thirikari ni yanarire kubwo gwa kamiti ya mwanya iria ikuhura njeki bara ya njohi na ndawa cia kurevia gicigo-ini gia gatagate ga bururi itemini ria kung'ethanira na king'uki giki. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen uria wanarire kubwo gwa kamiti ino ari kaunti-ini ya Nyeri arauga kung'ethanirwo kwa ndawa cia kurevia undu mona njohi gananie ni gukorwo gukinyita itemi hari kuhukia ciiko cia haranio cia kimucie undu mwe na iria cia aikari kwiita. Mwandĩki wa mohoro kuma Nyeri Kamau Mwangi atindaga ikaro-ini kiu na gutuhariria riboti ino. Ciiko cia andu kwiruta muoyo na njira ya kwiita haranio cia mahinda kwa mahinda cia kimicii undu umwe na ndwari cia kimeciria ni maundu matatu manene maria meyumiritie hindi ya giikaro kia ugitiri kaunti-ini ya Nyeri. Ni maundu Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen aragiritania no huthiri mukiruku wa njohi na ndawa cia kurevia. We have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month who commit, was it more than 8? Yeah, it was about 8 people. Yeah, County Commissioner, 8. Yeah. So in 2 months we have lost 16 people committing suicide. This is unbelievable. Na niguo kung'ethanira na ndamathi eno Murkomen anĩrĩire kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya iria kũhũra njeki mĩhang'o ya gwethana ahũri biacara matakinyĩte 5 arĩa kũratuĩka nĩo maragagia gĩtaro kĩa gatagati na wendia wa indo ici. These particular business people for some reason find Laikipia County as a safe haven. So every time there's an operation they are able to move the ethanol to Nanyuki, because we were in Nyandarua, Nanyuki was mentioned. We have here, Nanyuki is mentioned. We were in Laikipia, Nanyuki is mentioned as a safe haven for these people to go and hide their alcohol. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩterebagĩrwo ministry-inĩ ya ũgitĩri ĩgũkuruhania honge ici. NACADA, National Police Service, KEBS, and KRA. Particularly those agencies to work together. For those who are expecting me to have a formal appointment for them, it will not happen. So you will not get an opportunity to do a court order. Ihinda-inĩ o rĩu minista ũyũ nĩ arutĩire ateti kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagati mũkana wa gwĩkuruhania ũmbi-inĩ wa ikundi cia nyanake gũtereba ũteti wao. As we go to the elections, we do not want people to charge young people for purpose of violence, and we are very, very much concerned of recent activities during protests where shops have been banned, businesses banned, government vehicles targeted, police stations. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Jeta Kamau Mwangi. Egio kama ni riboti yo tukumenyithie ciĩgiĩ gucoka kwa Rigathi Gachagua. Andũ Karondo nĩ moguraritio na ngari cia atongoria na athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua igathũkangio thutha wa mũthabara wa gũkũngũĩra gucoka gwake kuma bũrũri-inĩ wa Amerika gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria cigwĩthaĩte na mĩũthĩ na mahiga. Waĩrũ wa Nyambura nĩ ekũrũmagĩrĩra mũthabara ũcio, neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie.
Kiroko kia muthenya wa aramithi atongoria na arumiriri kiama kia DCP mekinyitie na ugemu wa wothe kiharo-ini kia ndege kia JKIA kunyita ugeni mutongoria wao Rigathi Gachagua uria urari icera-ini ria ciumia 6 kwendia mito yake ya uteti kuri a Kenya aria maikaraga na guthukumira bururi-ini wa Amerika. Wa mbere tukwirigirira Rigathi wa Gachagua gikinye nigetha tuhote gukorwo tukihariria maundu maria kiama kiria aratongoria kiria ona ithuĩ tumumite thutha ona korwo mabuku-inĩ twĩ kĩama kĩngĩ na maũndũ marĩa manene mũno erĩgĩrĩire gũka kwarĩra nĩ maũndũ ma by election. Captain witũ ararĩ breki na hihi no one ĩrĩa captain arĩ breki timu no one ta kidogo kidogo no rĩu captain acoka nĩwe coach witũ na rĩu twĩ ta thigari ciake nĩ agũtũtongoria nĩgetha tũhote kwambatia kĩrĩrĩmbĩ gĩa campaign especially ici iroka. Kuranĩrĩirwo atĩ Rigathi ararĩ akinya kĩharo-inĩ kĩa JKIA thaa 6 cia mũthenya ĩndĩ rĩu kumbũkĩte atĩ arambire kũhurũka mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia kũrĩa thabarĩ yake mũthenya wa aramithi yambĩrĩirie thaa 6:10 na tondũ kuma Addis nginya Nairobi nĩ thabarĩ ya ithaa rĩmwe thaa 7:10 ndege yake nĩrĩo ĩkinyĩte JKIA na icanjama ikambĩrĩria. Arũmĩrĩri ake merĩgĩrĩire kumĩrĩrwo nĩ ũthiũ wake kĩhingo-inĩ kĩa andũ megatũ na thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa nuthu ithaa mahũndũrĩtwo nginya kĩhingo-inĩ kĩngĩ kũrĩa atongoria matuthũrĩte gĩcanjama magĩkwĩra atĩ kwĩna mũbango wa kũmũikia ngono na nĩkĩo macũganĩirio ihingo no thutha wa gĩcanjama kĩa ndagĩka nini Rigathi aumĩte ahatĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri na arangĩri ake ekĩrĩte ngũbia njirũ ya gĩthiũrũrĩ thuti ya jeans na shati ya mũceti na ateng'eretio nginyagia ngari-inĩ yake kũrĩa amũkĩrĩte ngeithi cia arũmĩrĩri ake nao makamũhũnia maitho. Mũthabara wa Rigathi ũhũrĩtwo cabi hatarĩ gĩcanjama o gĩothe kĩharo-inĩ kĩa ndege tiga ihenya rĩaguo rĩcoketio na thutha nĩ mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Mombatha na wĩrĩgĩrĩirwo kũrutwo cabi kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na mũcemanio wa ũteti. No wakinya Cabanas mũthabara ũtharĩkĩirwo nĩ nyanake ciĩthaĩte na mahiga na mĩũthĩ na kwa ihinda arũmĩrĩri a Rigathi mambĩkĩte mũng'ethanĩro ũrĩa ũtigĩte andũ karũndo magurarĩtio arĩa nĩ hamwe na mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Wilberforce Ogunga na ngari ya kambuni ya Standard Group ĩgacarĩkĩrio icicio. Nyanake ici no citharĩkĩire na kũiya ehetũkĩri na amwe matigĩtwo na nguraro. Atongoria a DCP maugĩte atĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩtabanĩtio na itharĩkĩra cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na ambunge Beatrice Elachi na George Aladwa. Elachi na Aladwa mararĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro mbere ya itharĩkĩra rĩrĩ na maroiga atĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ thayũ ndũnatharario Nairobi ũkũngũĩri-inĩ wa gũcoka kwa Rigathi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ekiwaero na riboti na tũrĩ hau harĩ gũcoka kwa Rigathi atongoria kĩama kĩa DCP nĩ mokĩrire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩhũthĩrĩte maabitha a borithi kũmahingĩrĩria na oho gũtũma itoi na ekinaĩ arĩa matharĩkĩire mũthabara wao. Atongoria maugĩte gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũmakĩria hoka nĩ gũtetera a Kenya na oho magĩtĩtĩrithia atĩ matigwĩtĩkĩra bũrũri ũcoke hĩndĩ ya wathani wa kũigioterwo rungu rwa President William Ruto. Gĩtonga Wambui no ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Na thengia wao gũtũngio ũregani mũnene na mahiga nyuguto kuma kũrĩ njakara cia maitho matune na iria ikuonekaga ciĩna irathimo cia maabitha a borithi kuona ona thengia wao gũikia mahiga matigana gũtacũkĩrio makinya o mothe. Atongoria a DCP marogete ngero ici ciothe kũrĩa macokire kũrũgama barabara-inĩ ya Mombatha na mena marũrũ ma kũnyarirĩrwo tĩri-inĩ wao merekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ thirikari ya President William Ruto ũrĩa maugĩte arenda gwatha bũrũri na ngundi njirũ ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra. There is a helicopter going round here coordinating goons. Gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo,
siku ya kifo ya nyani ikifika, miti yote inafanya nini? Oho maugite matire na mbeca cia kugura guoya wa gukirio uria marenderio ni thirikari ya Ruto, makiuga mehothete mwiri na thakame niguo kurwira a Kenya, na gacumbire ga kwihotha kwao ni uhotani wa githurano twerekeire, uhotani uria ukainukia President Ruto nginyagia mucie kwao Sugoi. Sisi wa Kenya tunataka tuambie William Ruto tutaweka signatures milioni 10, hata ongea kule kwa wazungu kwa masuala ya kuua watu. Aende asiende, apotee asipotee. Anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie kwamba ni wacha mama vipi? Harambee! Igoro waguo maugite gucoka gwa Gachagua ni kiguni kinene kuri ya Kenya handu maruma, kuona ena icoka na uge muiganu wa gukinyithia thirikari na twarana oho kumiruta mahitia ategwitigira mugaru na atongoria aria Ruto aikitie muhuko. Kijia amerudi hajarudi. Amerudi hajarudi. Mikora kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Lakini mpende msipende. Your Excellency as the President wa Kenya. Leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters terrorism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption. Maitho mothe riu merekeirio ithurano-ini nini guku bururi-ini, na gutuika mbitika nene irureire githurano kia mbere ya muhuro. DCP makiuga mambeire President Ruto njata kuona uhotani wao niguo ukonania uge wa Gachagua gitaro-ini gia gatagati ga bururi. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitoka wa Wambui. Agio Gitoka na riboti iyo kugena kwa miri itano ni yuboretio muthenya wa mbere kaburi-ini cia Kimumu kuria mwana wa Binzaro guku ni thiini wa kaunti ya Kilifi. Miri no itano yuboretio kaburi-ini ga gatandatu mihango no gitanywo gutwarithio na mbere kinya kaburi-ini 21 iria itigarite. Mihango no iratongorio ni maabitha aguthuthuria ngero na nginya njuragano kuria andu 11 maikitio ngono kurumirira kuoneka kwa matigari ma miri na nginya kaburi cia Kimumu gicigo-ini giki. So at the commencement of this exercise, we had 27 suspected graves. So today we managed to exhume 6. Of the 6 graves, we found 5 bodies. And then also around that area, we found 10 different scattered body parts, scattered in different places on the surface. We are remaining with 21 graves, for which the exercise will continue from tomorrow until we finish the exercise. Now, we expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very, very vast. So we expect more bodies. Tugacokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitania na ithu no tukomba tuikire ukinya hau tukinyita ona twacokereria tukumenyithie riboti iria ingi tukuhariirie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Niorasaria wera Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utuire wetereire ithue ni ithue jorua ya mawira maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers nitukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Nitugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wira. Muku, oka. Kariki. Onetoro. Ani, nigomokiria. Omokiria niki? Guduka. Githiru ndari na mbia, we nduri mundu mwega, riu torora ri wakenio ni mbia. Kama riu Wenyitirira haria nda. Ndikonyitirira mundu utari kindu. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduca.com and get everything delivered at your door. This week, save big on... New offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Nitwacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a. Atongoria aria manyitaga thirikari mbaru ni matabanĩtie mũcemanio na mũingĩ wa mwena wa Kĩhoya gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mũingĩ ugĩte werĩirwo nĩ thirikari no matarĩ mahingio nginya ũmũthĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mũrunaya wa Kangema Peter Kĩhũngĩ nĩ maiyũkĩtie kanya gaka gũtarĩria imwe cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere gũkũ makĩũria mũingĩ ũhe thirikari kahinda.
ona gutuika thirikari ya President William Ruto ekoretwo igithie na mbere gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere muingi urauga tabarira ici ni cirekururia atongoria aria manyitaga thirikari mbaru riu ni mambiriirie kuingira matura-ini na guthikiriria muingi ukiiturura ciana cito o turona ikihurwo igikarathwo igikora na nikihoto kia ira koro ikirorera nikuga undu ucio no na kini tondu tutiaciaraga ciana ithue tugacithika na cio ciana cito ciirwo horo wa kuruma atongoria itige tuthikaniririe mucemanio uyu no rio tabaneirio mwena wa Kihoya Kangima muingi ugite urenda barabara cia mau irike hamwe na cia kuingira matura na tabarira cia mai na thitima tondu bareno yagwetwo kuma kuria mutaro kuringa mwena uria agatunguru inde mutwarithia wa boda boda na maguta ni mongereirwo ringi tuinde tukiongerwo muno koguo spare cikiongerwo no marenda bei ya kahua iria na macani igacirithio mambo ya university fee that model netumete aciari magaike koguo nigerio gucenjio andu maheo help uri kuheana go hindi iri ingi nigetha tukarehaga ngiri 40 pa year na nitukuhota guthomithia ciana citu atongoria matongoretio ni mubunge wa Kangima Peter Kihungi na murunae wa Laikipia Mwangi Kionjuri merite muingi tabarira ici ciothe no nginya thirikari itigirire ni ciarika na imwe ni ciambiriirie. Tumeamua kukaa na serikali, kufanya kazi pamoja na serikali. Imeamua kutufanyia kazi ya Maumau ambayo kazi mingi iko hapa Rwadhia, na ile kitu tukiomba tu ni hii nchi tukae katika amani wakati uchaguzi itafika, na kila mwananchi juu tuko kwa demokrasia atakuwa na nafasi ya kuamua ni nani atachagua. Umeona tumeita watu, hakuna mtu ameshaguliwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya na kuna zingine maneno mengine ambayo imesemwa ambaye bado wanatarajia serikali ifanye. Atongoria ya maugite micemanio ino no iguthie na mbere kundu gutiganite matura-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Kihoya Kangima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you Victor na riboti yo tutware kuria gicua-ini guku na kwa speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni athite na mbere na guthingiriria ati mĩario ya mutongoria wa bururi ya kuga ati bunge na nyumba ya ngukumio ndiri na uira muiganu. Wetangula aritie kiungano-ini kia aikariri giti ya kamiti ngurani thiini wa bunge ya bururi hamwe na anini yao kuria mwena wa Mombatha. Mwandĩki kuma gicua-ini Francis Mandi ni aratariria. Gĩikaro kĩa mbere kĩa aikarĩri gĩtĩ hamwe na anini ao na atongoria a iturwa ngũrani thĩinĩ wa bunge nĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Mombatha. Spika wa bunge ya bũrũri nĩwe Moses Wetangula akĩambĩrĩria na kuuga mĩario ya mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mahaki bunge-inĩ ndĩrĩ na ũma o wothe. Doubt has been placed on our integrity as a house. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations. We are at cruise altitude with turbulence, but we must not give up. We must not give up on the vision. We must synergize. We must work together. Wetangula athiĩte na mbere kuuga nĩ nginyagia bunge cierĩ ikorwo na ũigĩrĩrĩki. Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right. As leaders, we must lead from the front by upholding integrity in our different roles, and in this regard in executing your roles as chairpersons of committees. Mwena wake mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ athiĩte na mbere kuuga hangĩkorwo he mũndũ ũrekũĩra ciĩko cia ungumania abatie kũruta wĩra wa mahaki. The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore as Parliament. And we will do our work. When somebody thinks that there is corruption in the House, we will take it with the jest that it comes.
Oho iguru rigie kigina kia ukuria wa matura gia CDF abunge aya ni manyitete miaria ya speaker baru makiuga kiwatho gitibatie guthie kuri magavana. Because it is not part of the shareable revenue for the counties. Secondly, even if the money were to be taken, which would be unconstitutional to governors have no mandate to do education beyond early childhood, which is a nursery school. So the governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. Muthenya wa rucio abunge aya matanyetwo kugia na giikaro na mucirithania munene wa Martha Koome ro hamwe na ruhonge rwa cirithania. I saw a case like the cyber crime and computer misuse. We passed it last parliament. The judiciary declared it's a part of it unconstitutional. Then people started bullying the judiciary in the cyber space. They started crying again, saying that, oh, we are being bullied in the cyber. But you are the ones who say these things are unconstitutional. Adoine ha Inoro TV kuma guku Mombasa, nie nditago Francis Madi. Egimono Francis ni riboti yo kugire kwa ikundi gya gutetera maundu megie githomo kia elimu bora nikirahinyiriria mogaruruku kana ukinyaniria wina waragania wa mendekithia makamiti ya mwanya iria yombetwo kumurika mogaruruku megie githomo guku bururi-ini. Ikundi kiu kiratetia uria thirikari ikoretwo gitabania mogaruruku maundu-ini megie githomo kuma ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo kwambata nginya horo wegie marihi ma university, makiuga maundu maya marabatara gukinyanirio na mubango niguo kurigiriria kigagayo ta kiria kiri kuo kia marihi ma university. Riboti ino tuharirio ni Wangui wa Mwangi. Ndumiriri-ini ria gikundi kia elimu bora kirekereirie thutha wa giikaro gia thiku igiri gia guthurima ruhonge rwa githomo bururi-ini marathitangira thirikari guthagathagia ruhonge rwa githomo makienda thirikari erute utheri-ini ukinyaniria wa mendekithia ma kamiti iria yamuritwo kurora mogaruruku githomo-ini. Elimu Bora Working Group is concerned about the systematic regression of education in the country due to illegal levies, corruption and institutional failures. Spending a lot of money, colossal sums. We put in place huge committees, drawing allowances and getting recommendations which never see the light of day. That is what Elimu Bora is saying. We should not be taken in circles. That path of confusion, we must depart from it and come back to the right path. Magitetia mutaratara mweru wa marihi ma githomo kia university marenda igoti ria gucokia macira riko rihiuhie gutwithania ciro ria wahandirwo thutha wa igoti nene kuga mutaratara uyu ni mugaru na watho. Hata wanafunzi ambao wale kwa nyumbani hawajui fedha ambazo wanahitajika kulipa ili kuingia chuo, na tunapata hii ni hali ambayo inaweza kuleta tatanishi. If a student is not able to even understand what they are required to pay to join the university, makiorota mogaruruku maria makoretwo magikwo githomo-ini matetetie ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo na marihi ma university makiuga Kenya matire na utheri wa maundu. From CBC, then there's pronouncement, it is no longer CBC, just CBE. There's a further pronouncement, it is now going to reduce subjects in the senior school. All these are several balls. It tells you that whoever is looking at the implementation is not so clear on what is being implemented. But also, it tells you that the oversight body is asleep. Our parliamentarians should wake up. No maratetanikiria marauga ni ungumania warugamiria mathukuru gwetia aciari marihi ma bithi thengia wa gukorwo githomo kia muthingi nginyagia gia secondary gibatie gukorwo gitekurihwo. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Giwago-ini riboti yo niyo riboti ria tukwamba tuikirie ne wona twacokereria ningi tugutwara kure iharo-ini umenye guko na kuria maundu maregariura. Muriega njitagwo Amos Karoli, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor
kana value makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Petowns Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Niodo wa ogiteri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza. Horathimo 0707 490 390. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wedia wagetekia Lickliner kiobetwa na shuma dito o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density spoj o hamwe na iteigeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagora to akurehera o hakuja. Headquarter ito ne Kibaroiro Yujure wa Nibs College Nyere Twero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia ko. Oria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiurio kou. Na nijoe no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kivyoko. Tuhore thimu namba 0704 000 301. Kana tusereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Yogeretie muno. Thaici anupama niwe uritwo ni jackpot no tiwe. Tondu tonga wothe uria anujie naguo thaici ti wa anupama. None wa patina yaku marivika. Ndingihota kwaraniria nake. Nijui ati we ndangithikiriria. Weru ni uwe kuiguithia andu. Aria nake aguthikiririo munegenie. No riu umenye. Ndaguthikiriria weru mwaririe. Kinjal, riu angikorwo tonga ucio wothe ni wa marivika. Nie twina baba, ni tukuhota kwiyukiriria ringi. Ntocokoria tukumenyithia uria maundu maregariura iharo-ine. Mwandiki mukaru wa mathako Elijah Mwangi ni agathiririe a Kenya ni kuiga thayo mbitĩka-inĩ iria irathi na mbere cia CHAN makiria thutha wa guthomithio mawatho na mĩtaratara ya CAF. Aria matarĩ na tigiti wa kuingira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani muthenya wa rũciũ ni morĩtio gukorwo makĩrora ngucanio ya Kenya na Madagascar thĩinĩ wa ceceni iria ithondekeirwo macambĩki nja ya kĩharo kĩu. Gĩcimo Joseph ni anatarĩria. PS wa mathako Elijah Mwangi ni oritia Kenya guthie na mbere na kunyitirira timu ya bururi ya Harambee Stars makiria muthenya wa rucio magicemania na bururi wa Madagascar ikereka ria quarter final. Kahinda-inĩ gaka twina fan zone 13 na nĩ tũrahoya a Kenya angĩkorwo wendo na korwo na kamweke ga gukorwo na tigiti tafadhali ndugoke Kasarani tondu ndũgetĩkĩrio kũingĩra na security iguru muno. Mwangi oritia Kenya guthie na mbere na kuonera mbĩtĩka ici ceceni-inĩ iria cigĩtwo nja wa kĩharo kuri aria matarĩ na tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩa Moi Kasarani. Nĩ tũkũharĩrĩirie fan zone harĩa Ruiru Stadium, hena fan zone ho andũ a Ruiru
aria mahingiririo Sunday gukira haria bypass mwina handu ha guthie ne tumuharairia screen njega sound njega ona andu ako watumbuiza haria Crescent hau wahituka Githurai twina fan zone yengi ho aria merainio no meyumirie ona haria Githurai haha hakwina highway hena kiharo gikoragwo hau wahituka stage na hau twina fan zone yengi hau kabere kiama gia CAF ni kirahurite Kenya fine ni undu wa mashabiki kwagarara mawatho ma mbitika ici undu uria PS augite ati ni uninetwo ni kuongererwo gwa ceceni makiria cia kuonera mubira nja wa iharo. Sunday ni twonire fan zone ici cikiruta wira wega muno tondu kuria kiharo thiine tutiretikirio tuingire na drama na andu a Kenya ni mendete gucerekea na drama vuvuzela kugiriria no ru CAF diretikiria no ru kuria fan zone mwitikiritio mundu wothe na maundu mari angienda guka namo okia kenerere Harambee Stars nietikiritio. Ihinda-inĩ o rĩu PS Mwangi augĩte marĩ na mwĩhoko na timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ gũkinya final ya mbĩtĩka ici na kũhota gĩkombe gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata macinda gĩkombe kĩu gĩgũkorwo na makĩria ma milioni 450 iria cigũtigĩrwo FKF. Mbĩtĩka ya mũthenya wa rũciũ Kenya makamenyana na Madagascar wona ciehanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo na riboti yo kiama kĩrĩa mataga mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF rĩu nĩ kĩongereire namba ya mashabiki a mũbira arĩa mabatiĩ kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuma gĩcunjĩ kĩa 60% nginya gĩcunjĩ kĩa 80% kũringana na minista wa mathako Salim Vuria. Handũ ha mashabiki 27,000 arĩa maretĩkĩrĩtio hau kabere mũthenya wa rũciũ ngucanio ya Kenya na Madagascar ĩgakuua mashabiki 36,000. O nĩ thutha wa Kenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo hĩndĩ ya mbĩtĩka ici thutha wa kwĩrwo mahagĩke mĩbango mĩagĩrĩru nĩ CAF. And we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem. For the state. Hau nĩo tũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ tũcemanie rĩngĩ ona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo tũgũkorwo hamwe na Tracy Wairimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũcemanie ithaa rĩu.